Rucini rwa umuthi maabitha a ruhonge rwa NEMA maroka renderio-inĩ rĩrĩ rĩa maguta rĩa Shell Kileleshwa hamwe na mũkawa-inĩ wa Java. Itanya rĩrĩ kũmomora nyũmba ici cierĩ kumana na gũkorwo cirerĩkana ciakĩtwo barabara-inĩ. Umomori ũyũ ũgĩkinyanĩrio rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maabitha a borithi na ũnyitanĩri wa maabitha a thirikari. Kũringana na honge ici cia thirikari, ene nyũmba ici nĩ mahetwo notithi ya gũthama kahinda-inĩ ka mĩeri 3 mĩhetũku. What I know is that the building had been marked for X, but there was no communication from Shell to us. So we just woke up and everything is down. There was no official communication about the notice for us to vacate or leave the premises. Yes, they are saying we're on riparian land, which we don't disagree, but at least there should be communication for us to leave the place. Onjoria aya rĩu magĩtara hathara nene. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩkoretwo ĩkĩmomora mĩako ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.